Igeranio cia mwaka ũcio cia KCPE irekirwo rungu rwa rĩera rĩa mwanya kumana na mbura ya El Nino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na kuura nginya mwaka twerekeire. Mbura ĩno nĩ ĩhĩngĩte mĩhang'o ya gũkinya igeranio cukuru-inĩ imwe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ĩhũthĩre ndege mũthemba wa helicopter gũkinyĩria arutwo igeranio. In some cases, it was difficult to access some of our examination centers that were cut off by the floods. Delivery of examination material to some of the 576 distribution centers countrywide was affected by the heavy rains. This necessitated use of air transport in order to ensure that all candidates successfully sat their examinations. I would want to appreciate our field officers. You've done a gallant job in managing the examination, some in very difficult situations. I saw quite a number of them who had to remove their shoes so that they could cross the river in making sure that we serve our children. Tiga moraho wa El Nino, ũmwe wa moritũ marĩa mangĩ magomeire igeranio cia KCPE na KCSE nĩ hagũkuo ũgitĩri, kũmwe arutani na mbũtũ cia ũgitĩri magĩtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Siaya. I would like to request that we stand and observe a minute of silence in honor of the two officers we lost during the administration of this year's national examinations. Kindly let us all stand up. We would also want to honor the policeman that we lost in Siaya while being there to ensure that the environment in which our children were doing the examination was conducive. So on behalf of all of us and on behalf of my colleague in the Ministry of Interior, we also honor this gallant soldier who stood out to ensure that our children were safe and in process paid the ultimate cost through his life. No ningĩ ona kũrĩ na moritũ maya, no kũrĩ na maũndũ ma kwĩrahĩra, kwa mũhiano kwĩrutĩra kwa maabithaa a gĩthomo na ngoro ĩmwe wĩra-inĩ wao. I also wish to thank particularly the head teachers and education officers from Vihiga and Taita Taveta counties. This is because they followed the registration rules for the two cohorts to the letter. We did not have a single case from the two counties of late registration. Let's appreciate those two counties. Maabithaa arĩa makoretwo magĩtunga igeranio cia kwandĩka ng'ano cia Gĩthũngũ na Gĩthweri na nginya cia rũthiomi rwa ciĩko nĩ macokeirio ngatho nĩ kanjũ ya igeranio kumana na wĩrutĩri wao. Ũyũ ũrĩ mũthia wa gũtunga igeranio ici rungu rwa mũtaratara wa 844 na nĩ macokire gũtugwo nĩ Minister Machogu. We have invited the chief examiners for the three papers, this being the last time that we are doing KCPE, and we wish to request you kindly if you can award the certificates to these three chief examiners for English composition, Kiswahili Insha, and Kenya Sign Language. Cukuru ikahingũrwo tarĩki 8 mweri wa Januari mwaka twerekeire, arutwo makĩharĩria kwanjia mwaka mwerũ wa gĩthomo. Rĩrĩ arĩa mekĩte igeranio cia KCPE na KCSE mareharĩria kũhaica ngathĩ yengĩ ya gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.